Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiaimata wa manyu
ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũũka matawa nĩmagwatio nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ njũĩ nĩ mũgũthiangĩte no rĩu nĩrĩo ithaa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia 38. Rekei tũhoe. Ti-itherũ we wĩ Ngai waroka gũtwarahũra rũcinĩ tene nĩgetha twarie kiugo gĩaku nĩgetha tũkũgathĩrĩrie. We nĩwe hinya mũnene, we nĩwe ũtũũro witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria makwa na thakame theru ya gatũrũme. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai na ndahoya kwarĩrĩrio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya kũmenyererwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũguo noguo nderirĩria mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩanĩrĩra tũkiuga wĩ Ngai. Ndahoya ũmagitĩre, ndakũhoya ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ andũ arĩa makagia mwaki wa kĩgongona, kũrĩ andũ arĩa manyitagĩrĩra kĩgongona na nĩgetha mwaki wa kĩgongona ndũkae kũhora. Nĩ ũĩ ngoro cia andũ aku ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, arĩa matitikanĩtie mathambie no matherie, arĩa mahũthĩtie meciria na ngoro na tũkanyitana moko tũkerana tũthiĩ rũgendo rũrũ. Jehova tũteithie, ũtũtongorie na ũtũhotanĩre. Nĩ rũgendo rũritũ no twĩ nawe tũtiĩtorio nĩ mbara na tũtikuona ũritũ wa ng'endo. Nĩ kũrĩ iroto nyingĩ irotetwo nĩ andũ aku, nĩ cioneki nyingĩ cionetwo nĩ andũ aku,
na Jehova we ti itherũ nĩ waragia iroto-inĩ na ũkaria cioneki-inĩ kũrĩa tũthugundĩirwo ũru harĩrĩria Ngai kĩgongona kĩama ũtũrũwĩrĩre na ũtũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha kũrĩa tũharĩrĩirio wega cioneki-inĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga kũrĩa tũthugundĩirwo mbara nĩ arĩa maikaraga thĩ na magathugundĩra wĩra waku mbara marĩa nene marĩa nyinyi marĩa andũ gatagatĩ-inĩ wĩra waku ũrũwĩrĩre arĩ we no ũhũthie nĩ tondũ wĩ Ngai ithuĩ tũtigwĩtigĩra tũtongoretio nĩ njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha na ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wakwa mwathani wakwa ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thakame ĩrĩa ndamathia ĩtendaga kũigua ĩkĩgwetwo ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ĩtoragia ahoi othe a mĩhianano ĩno nĩyo thakame ĩtoragia andũ arĩa othe aganu na arĩa othe mambararagia ngai cia Baali matoragio nĩ thakame ya Gatũrũme matoragio nĩ ũhoti wa hinya wa thakame ya Gatũrũme na ithuĩ nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ nĩ tũgũtorania mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi mwega ndahoya ũmenyerere wĩra waku mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama moritũ marĩa mangĩkorwo kuo we nĩ ũkũmahũthia wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga ti ithuĩ wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga niĩ ti niĩ nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ ũrute mũrĩithi mwega ithuĩ no gũtwatha kũrĩa tũkũgerera na ũrĩa tũbataire nĩ gwĩka nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakũnenehia mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũwĩrĩre no twĩkĩre hinya reke roho wa ũũgĩ akorwo agĩtũtongoria kiugo-inĩ gĩaku no menyo no taũku wa maũndũ maku ũrĩa matariĩ mahinda ma maithirĩro nĩ matua tũtuĩte mega na marũmu ma gũtũra tũrongoretie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ma gũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga nĩ gũikara tũgũikara harĩ we mwathani Jesu we mũthamaki wa thamaki we mũnene wa nene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ we nĩwe Ngai we nĩwe mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Njire nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakũgoca mũno Ndamathia nĩ igwĩtigĩrĩte Saitani nĩ agwĩtigĩrĩte Ndamathia na noyo nyamũ ya thĩ nĩ igwĩtigĩrĩte nĩ tondũ we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki mwene hinya na mwene ũhoti nĩ ndakũgoca mũno we mwĩhokeku mũno nĩ ndakũgoca mũno we mũthingu mũno nĩ ndakũgoca mũno we ũteyũragĩria ihinda rĩaku rĩa kerĩ rĩa kũgĩra kanitha nĩ rĩkuhĩrĩirie no ndagũthaitha ndũkananyime muoyo wa tene na tene ndagũthaitha ndũkanoime athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene arĩa othe marĩa kĩgongona gĩkĩ mwathani makwendete na manatio hinga ndamathaithanĩrĩra ũthamaki-inĩ waku matikanoranwo na muoyo wa tene na tene to gũkuona tu na maitho ndĩriragĩria gũkuona nĩ gũgatũrania nawe na gũgaikarania nawe Jesu mũthamaki wa thamaki na nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire ithenya-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũraita nĩ tondũ wakwa kĩũmbe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we Jesu mũthamaki wa thamaki we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia mũno ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ngũkwambararia mũno ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ngũkũgoca mũno Jesu witũ ndigwĩtigĩra ũrĩa thĩ ĩroigana ũrĩa thĩ ĩbangĩte ta atĩ nĩ njũĩ we wĩ Ngai nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtangĩcenjia nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtangĩgarũrũka nĩ njũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndagũtũgĩria mũrĩithi ũrĩ tha mũrĩithi ũrĩ thayũ mũthamaki ũrĩ hinya mwene ũhoti mwene hinya wothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki
riri Jesu we ohonanagia we oriukanagia we ritwa riaku riroka riandikitwo kiero-ini muthamaki wa athamaki muthamaki wa athani munene wa athani othe athi ritwa riaku rirotugira nguo ciaku ni ngengu muno ni iroka ciandikitwo ritwa riaku ni iroka ciandikitwo ritwa riaku ritwa ria Jesu witu rironeneha muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndagutugiria muno Ngai ndakuhoya rucini ruru ni tondu wa hinya waku ndakuhoya rucini ruru ni tondu wa tha ciaku utunyite guoko wariwe thino ni tutiganeirio muriithi mwega no ni ngugutia muno tondu wendo tutiganeirie wendo riganeirwo ni ithui we ni uturirikanite muno we ni utwaranite hamwe na ithui we ni uri hinya na ni uri uhoti Jesu kigongona kiama ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni ndagutugeria muno muriithi uri thayu we muriithi uri riri ni ndakunenehia muno we utacenjagia no tagarurukaga we wabararagio guku thi no kabarario matuini we witigiritwo ni ciumbe inya iria imuoyo ona thuri aria 28 ona araika matuini othe mainamagirira makiugaga guthera niwe muru wa Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai mwene uhoti we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai mwene hinya ni ndakugoca muno Jesu muthamaki wa thamaki munene wa anene mwene thayo mwene riri ritwa riaku rirotugira muno wewe wiki nowe hotaga kuriukia wewe wiki nowe hotaga kuhonania wewe wiki nowe hotaga kuohora aria maturaga mohetwo ni ndamathia yathi nowe hotaga kumohora gutire Ngai ungitawe gutire hinya ungita waku gutire hinya ungitukoinamirira tiga waku gutire utoranio ungi ungitutoraniria tiga waku gutire uhoti ungi ungionekana wathe tiga waku ritwa ria Jesu witu ni itheru na niriri hinya we muru wa Ngai uria we iguru muno we urotugira guku thi guothe no tugira matuini urotugira kigongona-ini giki urotugira thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church urotugira kigongona-ini gia Theophilus TV urotugira wira-ini uyu tuhete urotugira utugi-ini uyu uhete ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirwabarara Jesu munene wa nene Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno Jesu muthamaki wa thamaki Jesu mwene thayo na mwene uhoti ritwa riaku rirotio na rirwabarara muno we niwe njitikitie we Ngai we muru wa Ngai uria we iguru muno we niwe muhuri wa mbeu uria woma ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ndagika-ini no na ithaa riri ndaingira mathibitari-ini maria mari bururi-ini wa Kenya na maria mari thiini wa mabururi ma nanja kuri mundu wothe turanyitanira kuri mundu wothe tunyitanire kuri mundu wothe turatwarana Jesu kigongona githeru aria arwaru ndagika-ini no na ithaa riri ndarekereria hinya waku tondu niguo uhonanagia ndarekereria uhoti waku wohore aria othe mohetwo ni ndamathia ndarekereria uhonio waku uria uratumire uhurwo mitunda mingi no uria urakuire mirimu itu yothe Jesu muthamaki wa thamaki ithuĩ tutingĩgũtahĩkio we tondu wi thiini witu muno wi thakame-ini itu muno ithuĩ tũgũikara kiugo-ini giaku ritwa riaku rirotugira cela mathibitari-ini kuria marugamirirwo ni andu aku a kigongona giki ukiria ria matareigua wala huria ria magite mwihoko Jehova ria rwaru mahonie ni tondu ni uri hinya no hoti ndarahura thuria ya mari itanda-ini ndarahura tumia ya mari itanda-ini ndarahura nake na iretu na ciana nyinyi aya merigitwo ni tondu wa murimo aya marwarite mirimu itiganite ndaria kuhona ndagika-ini no na ithaa riri ndaria wihokeku wa Ngai
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria ũtorania wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Njũĩ we wĩ Ngai wĩgocithagia, njũĩ we wĩ Ngai wonekanaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtoragio kĩũria nĩ mũndũ. Nĩndakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi ũrĩ riri, nĩndakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ ohonanagia, we wohoranaga, wĩ ogitagĩra. Nĩ thengio nĩ kũngitĩra, nĩ thengio nĩ kũgitĩra wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ kũmenyerera wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Nĩ thengio nĩ kũrũĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus TV na kũrũĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũyũ nĩ wĩra waku, wanageria gũthinĩkanio no ndũrĩ wareka ũthinĩkanĩke, wanageria kũbacanio ndũrĩ wareka ũbacanĩke, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakũhoya mũno ngĩtĩkia ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe marwarĩte, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte mwĩhoko. Ndametĩria mwĩhoko wa hinya ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku kuohonokio, guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa ndungata ciaku, ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, angĩ mathinĩkanĩtio nĩ mathibitarĩ nĩ tondũ nĩ kwagĩte mwĩhoko, angĩ mena ruo rũnene tondũ matirĩ na mbeca nginya cia kũgũra ndawa. Jesu mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakagĩra maruo maitũ, we ũrakuĩire maruo maitũ na mĩtũnda mĩingĩ, ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ, we ũratũkuĩire ruo, we ũratũkuĩire mĩrimũ. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩwe ngwambararia na nĩwe ngũtũgĩria. Itegwĩtigĩra thĩ ĩno yaraga riũa, thĩ ĩno yuraga mbura, thĩ ĩno ĩthiaga na imera, we ndũthiaga na imera, we ũrĩa ũtũire ta ũrĩa ũtũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, ndũhana ta ithuĩ twĩ ngoro ititikanagia ũiru, ngoro ititikanagia rũmena. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngoro ititukanagia mwĩtĩo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mwĩtĩo wa thĩ, tũtigithũkanie na mwĩtĩo wa mũhuro wa riũa. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte magũgũtungata mũno, we Ngai wa igũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti, nĩndakũnenehia rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ndaingĩra mabarabara-inĩ maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩ mabũrũri ma nanja marĩa Ngai kĩgongona kĩama tũranyitanĩra nao, na kũrĩ arĩa tũranyitanĩra nao rũcinĩ rũrũ. Ndatigithũkania andũ aku na mĩtino yothe ya barabara, ndatigithũkania andũ aku na ikuũ iria iharĩrĩirio kusimu, magongona mothe marutĩtwo kwa ndamathia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe marutĩtwo kusimu magĩtia thakame ya andũ arĩa athingu. Ndarega na andũ a kĩgongona gĩkĩ, ndarega na athuri a kĩgongona gĩkĩ, ndarega na atumia na anake na airĩtu na ciana a kĩgongona gĩkĩ. Ndoiga aya nĩekĩrĩre rũirigo rwa thakame ya gatũrũme, aya nĩekĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, aya nĩarigicĩrie nĩ mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, twĩtigithũkanĩtie na mikosi yothe, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa carjacking. Jehova tũgakwĩhoka mũno, tũgetĩkia ũgitĩri-inĩ waku, hinya nĩ waku, no torania nĩ waku Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarario mũno. Nĩndagũtĩĩa mũno, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki.
muthamaki muthinjiri ngai munene ritwa riaku rironeneha muno nindakwinyihiria muno nindakugoca muno ndahoya rucini ruru ngai ngikwira turirikanire ciana citu iria tuciarite na mwiri na thakame na tondu ni uri uhoti munene magitire ngai kigongona kiama maruirire muriithi uritha kuri roho wothe urataki ciana thiini wa ritwa ria Jesu ciana citu tucihithite guoko-ini gwaku tucihithite guoko-ini gwaku we muriithi uri thayu we muriithi uri riri ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha muno ciana citu iria iri biacara-ini reke irute biacara cia guguteithia biacara cia gukugocithia aria mari mawira-ini mandikitwo makambuni-ini ona aria mari makambuni-ini mao ndaria kirathimo iguru riao Jehova monekanire ni tondu wa tha ciaku no tugi waku twetigithukanitie no hoi wothe wa mihianano twetigithukanitie na uinamiriri wa ndamathia cia thi tukeohithania no tugi wa matu-ini ithuĩ hamwe na ciana citu tukeohithania no thamaki wa Ngai uthamaki uria utegucenjia no thamaki uria utekugaruruka ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengio Ngai ni tondu ni uguturithia na ni uguturirikana hamwe na ciana citu ritwa riaku rirotugira muno wira uyu niwe ndakwihokera niwe unjihokeire wira uyu nani ni ndakwihokera wira uyu utuike muruti hamwe nani ndingitorania tari hamwe nani ndingitorio ta ndoraniirie ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirogocwo muno maundu mothe mwathani ndamaiga moko-ini maku ngikwira Ngai kigongona kia matu-ini undirikanire itugi cia wira uyu ondirikanire athuri na atumia ario thurite no kamura mahinda mama marigiririo no kamatua itugi cia kigongona giki gia Theophilus TV gia Theophilus Church gitugi giki niwe uhandite itugi ici niwe uhandite ritwa riaku rirotugira ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndamahitha thakame-ini iria itatwĩkanagio ni ndamathia ndamahitha guoko-ini gwaku kuria kuri hinya na kuria kuri uhoti maruirire no matoranirie maiguirire tha ni tondu ni uri hinya Jesu kigongona kia matu-ini aya marugamaga mwanya-ini ni tondu wa ngoro ino ni tondu wa meciria maya ni tondu wa wira uyu kiumbe ndamaneana kuriwe ndukanareke mahurwo na ataki cia minoga ndukanareke mage gukuhoya ndukanareke mage gukwambararia ritwa riaku rironeneha muno Jehova Ngai ni thengio ni tondu we niwe urugamagia wira rugamia wira uyu mwathani reke wira uyu wonekane reke hinya waku wonekane we muruti wa wira hamwe na andu aku ni ndagutia mwathani tutirutaga wira na andu aria magiriire tu aruti othe a wira kigongona-ini giki ndamaiga moko-ini maku ndamatheria na ndamamura na thakame theru ya gaturume Jehova Ngai ndamanengera na hariwe umatungatage ariwe tuko na muthenya maheage ugi uruti wa wira thiini wa ritwa ria Jesu twi moko-ini maku maundu-ini mothe tumenyete we niwe Ngai witu we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu we niwe mwihoko witu na niwe uhoti witu we niwe Ngai uria twendete nindakunenehia muno we mwene ugitiri uria wa thiini muno we mwene ugitiri uria wonekaga ritwa riaku rirotugira ni thengio ni ugitiri waku ni thengio ni umenyereri waku tondu haha tukinyete ni hinya waku ni unene waku tutigithukanie na mibango yothe ingibangame ngetro thamaki wa iguru ngeohithania no thamaki wa matu-ini uria utangicenjia na uria utangigaruruka uyu noguo utangigaruruka no thamaki wa thi no ugaruruke andu a thi no mahakwo na maheo mbeca magaruruke wira waku ona Judasi ni mbeca oire akigaruruka utugi waku akigaruruka utungata waku uguo ndikwihoka mundu wina mwiri na thakame mundu uraria na uranyua ndire mundu ngwihoka hinya waku ngwihoka hinya no torania waku uria tari hindi ucenjagia no kagaruruka we Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru ni ndakunenehia muno na ndagoca ritwa riaku riri rithamakaga thi riri rithamakaga iguru ni ritwa riri hinya na ni ritwa riri
rĩ ũhoti ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya warĩo ndakũgoca tondũ wewe wiki nĩwe ngwĩhoka wewe wiki nĩwe ngũinamĩrĩra wewe wiki nĩwe ngwambararia ona arĩa tũciaranĩirwo nao ndiĩmehoka nĩ tondũ ona Judasi no aciaranĩirwo na andũ na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ngwĩhoka wĩ wiki we nĩwe ngwĩtĩkia wĩ wiki nĩ tondũ we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka yaku ĩkoragwo arĩ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyanagĩra ũgitĩri waku nĩ ũkinyanagĩra ũtugi waku nĩ ũkinyanagĩra ũheani waku nĩ ũkinyanagĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na igawĩra ũyũ moko-inĩ maku Ngai ũtungate arĩwe umenyerere ariwe twanehokera andu makaubacania twanehokera andu makawarĩrĩra twanehokera andu makaubangira uru no niwe ndihokeire kigongona giki niwe ndihokeire wĩra ũyũ niwe ndihokeire we ũtarĩ thugundo njũru niwe ndihokeire wĩra ũyũ mũrĩithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki wĩ Ngai hamwe naniĩ wĩ Ngai mwene hinya wĩ Ngai mwene ũhoti wĩ Ngai mwene ũgĩ wĩ Ngai mwene ũmenyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndirikanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku hotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku arĩa marabanga kumagara gũthiĩ kũmathia reke mamathio nene waku mamathie kiugo gĩaku matũngane na hinya na ũhoti waku arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko arĩa matarĩ na hinya mahe hinya arĩa hinyaru mekĩre hinya arĩa marĩ na ruo ngoro thengia ruo rwa ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩra ciana mathukuru mahe mbeca cia kũrĩra ciana thukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ wĩtagwo Ngai mwene hinya tondũ wĩtagwo Ngai mwene ũhoti niwe ndehokera maũndũ mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩa andũ aku tũtongorie we mũrĩithi ũrĩ tha tũtongorie we mũrĩithi ũrĩ thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Wina mole ngoro eno
ena thayo mushayo nijayaga maithori njitaga uriri wangorwe no niehererie maruo Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria akanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma ni marakuria na gitio ukanyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tariki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya ndukareke rũciaro rwitũ roinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthaithagia mũno kĩgongona kĩama, agũthaithagia mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthaithagia mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthaithagia mũno Roho Mũtheru, agũthaithagia rĩũrĩro ritũ. We munyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩ mo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia uge waku wawaririe mĩaka mĩingĩ ũtũirie ũrĩ muoyo wario nĩ wĩ muoyo ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ amenua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, kumugosha
riria ndungata ya Ngai eturuta kiugo githeru kia Ngai mutura moyo. Turathoma maandiko tukaigua riria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru. O kiria kiaririo uhoro wakio ni munabii Danieli. Hindi yo muhoi Ngai ni amenye, hindi yo muthaithi Ngai ni amenye. Aria megukorwo mari nyumba iguru matigaikoroke nyumba thiini. Aria megukorwo mari migunda-ini matikoimire mathie magire nguo ciao iria matigite. Moko maku nimo maingiragia ikumbe gutire hindi makaga kuingiria kindu. Wira-ini waku, biacara-ini ciaku, maundu-ini maku. Ona twakorwo tukuriire mehia-ini, ona twakorwo tuciareirwo waganu-ini, Ngai tutithukanie na waganu-ini. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ-thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũrathimĩtwo naguo nĩ Ngai witũ, na tũkehokerwo mĩoyo ĩno nĩgetha tũmĩarĩrie, na nĩgetha Ngai atwarane hamwe na andũ ake. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩinũkia irĩithia, na nĩ njũĩ ti wĩra wa tũhũ tũrutaga. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhoti wake, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri wake, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũhithĩte na agatũmenyerera. Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra, Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũhe security yake. Ũhoti wa Ngai no ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Mahinda marĩa tũratũra mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, na nĩ mahinda tũrabatara Ngai witũ onekane mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩake kĩũmbe. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgitagĩra, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmenyagĩrĩra, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathimaga na gĩkohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ thĩ. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩtĩkĩria gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ, na gũkorwo ũkirĩrĩirie mũno marũcinĩ macio ngoretwo itarĩ kuo, na ũgakorwo o wetereire Mwathani, na kũngĩ tũgakorwo twetereire repeat ĩgatĩra na ĩkaga. No Ngai no mwĩhokeku tondũ wĩra wothe ũrutĩkaga ũrĩa Ngai arenda. Nĩ twacenjirie mathaa manyinyi, ngiuga kuma weekend ciothe rĩkoragwo arĩ repeat kuma thaa 11 nginya mathaa marĩa maitũ ma mahoya. Ngiuga Sunday nĩ ndĩrĩingĩraga 6 na ngagĩa na mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na ngiuga nĩ tũrĩkoragwo na repeat ya kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4. Ngai witũ anjĩtĩkĩria thaa 4 ngakorwo ngĩingĩra live na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Mathaa macio no mage gũkũbĩba, na tondũ ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria wĩ YouTube-inĩ nĩ ũgũ-catch up, na maũndũ macio mothe nĩ mekwagĩrĩra, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ moka wega, na nĩ ngũtigĩrĩra mũtaratara gũtirĩ ona ũmwe ũgũthũka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na gũtirĩ ona ũmwe ũkũhĩngĩcana, na nĩ tũkũgeria gũkorwo keep time, kana nĩ repeat kana nĩ live, nĩ tũgũkorwo keep time ũrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na tondũ niwe mũruti wĩra hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ atũteithie na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũtiriganĩte na inyuĩ mathaa ma rũcinĩ, no ngoiga hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame theru ya Gatũrũme, ngĩgwĩtĩria thayũ wa Ngai na ngĩgwĩtĩria mwĩhoko ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gĩa na mwĩhoko, no ũtige kũrwo nĩ hinya, ũtige kwaga thayũ, ũtige kwaga gĩkeno, nĩ tondũ ũtorania wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ atũtoranĩirie maũndũ-inĩ maingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. O mũndũ nĩ arute wĩra ĩrĩ-inĩ rĩrĩa yake, harĩa ũhereirwo wĩra nĩ Ngai rutĩra wĩra ho. Harĩa ũhereirwo wĩra nĩ Mwathani, tiga gũthangania, ruta wĩra. Haha hereirwo wĩra nĩ Ngai, reke ndĩũrute itegũthangania, na Ngai nĩ egũgũtongoria. Ngai akũririkanĩre ciana ciaku, Ngai akũririkanĩre rũciaro rwaku, arĩa ciana ciao irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nao me mabũrũri me kũraihu, harĩ na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na harĩ na ngwatanĩro njega ya Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa ciana ciao nĩcio ciĩ mabũrũri ma nanja nao me bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai witũ aromũnyitithania na wendo wa matu-inĩ, na ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ĩrogĩa igũrũ rĩanyu, mũtũre mũnyitanĩte, mũtũre mumiranĩtie ngoro, na mũtũre mũrĩ na wendo wa magegania ũrĩa wonanirio nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrogĩa na thayũ na wĩra ũcio ũrutaga, ũrogĩa na ũũgĩ na wĩra ũcio ũrutaga, ũrogĩa na ũmenyo na ũtaũku na wĩra ũcio ũrutaga, na ũmenye wĩra ũcio nĩguo Ngai akũhete, na ũiganĩre rĩrĩa ũraruta wĩra ũcio. Tiga kuona wĩra ũrĩa wa mũndũ ũrĩa atarĩ guo mwega, na niĩ ndige kuona mũhunjia ng'ani atarĩ we mwega. Iganĩra hau ũrĩ, hau hetwo nĩ Ngai, ũgocithie Ngai ũrĩa we, ũteithie Ngai ũrĩa we, na wambararithie Ngai ũrĩa we. Kĩrĩa ũgwĩka wĩra-inĩ ũcio no kũũruta na njĩra ya wĩhokeku original harĩ Mwathani, ũguo ũigue ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Tiga gũthangania, no tige kĩeha, no gĩe na thayũ, no gĩe na hinya wa Ngai, no gĩe na kwĩhoka Ngai, na ndũkorwo nĩ hinya, na ndũgecokie. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrakanĩria mũndũ ũmwe, na nĩ ngũgũkanio nawe, tiga gũtarĩra Ngai mĩaka. Ti atĩ Ngai ndoĩ mĩaka yaku, Ngai nĩoĩ mĩaka yaku. Tiga gũtarĩra Ngai mĩaka. Rĩu ndĩna mĩaka 40, ndiĩ ndĩragĩa mwana, ndiĩ ndĩragĩa mũthuri, ndiĩ ndĩragĩa mũciĩ, ang'ania nĩ mwana, ndiĩ ndĩragĩa mũthuri, ndiĩ ndĩragĩa mũciĩ, ang'ania nĩ ũrenda gũthondeka mĩciĩ ya Ngai nĩ mĩthiru, ũrenda gũthondeka ciana ciakwa Ngai nĩ thiru. Tiga gũtarĩra Ngai mĩaka. Rĩu ũratarĩra Ngai mĩaka 40, na nĩyo Daudi aingĩrire kũrĩa werũ. Ũtakiuĩ Ngai akũhete mĩaka igana. To gũkorwo wĩ na mĩaka 45 ũtarĩ ũragĩa mũciĩ, ũtarĩ ũragĩa mũthuri, ũtarĩ ũragĩa mũtumia, to ko we nĩwe Ngai ehokeire mĩaka igana rĩa 50. Ndutige gũthangania, tiga gũtengerania na meciria ma andũ, tiga gũtengerania na meciria ma andũ. Andũ aingĩ matengeranagia na andũ, tiga gũtengerania na andũ. Atĩ ta rĩu ndokĩra rũcinĩ ngatengerania na makanitha marĩa manene, makanitha marĩa marĩ igweta, nĩ ngũmũhe pressure. Iganĩra o hau ũrĩ, na wĩre Ngai nĩ thengio, na o haha ndĩ nĩho ngũkũgocithĩria, o haha ndĩ nĩho ngũkwambararithĩria, o haha ndĩ nĩho ngũkũgoca na kĩrĩa ũhete, na kĩrĩa ũtahete no njetereire Mwathani, no ũndũ ũrĩa itonete no ngũwona Ngai. Tiga gũtarĩra Ngai mathaa, tiga gũtarĩra Ngai mĩaka, tiga gũtarĩra Ngai matukũ. Watarĩra Ngai ũĩ gũtara, Mwathani arogocwo. Na Ngai ũririkanagia andũ maũndũ marĩa ekire kuma hĩndĩ ya Ibrahimu na Jakubu na Isaka, na akameta maithe manyu. Hĩndĩ ya maithe manyu nĩ ndekaga ũndũ mũna,
uguo ngai uwe gutara na ngai uwe kuririkania mwathani ngai witu arotuiguirira tha maithe maya maitu ririkana ta Ibrahimu ni acereirwo ni kugia mwana no ithe witu mwathani arotuiguirira tha ndukana make na ndukanae kuigua ruo kana utarire ngai matha kana ndagika mwathani ngai witu aroturirikana na ngai witu akuhotanire ni hari kindu kirio turaga wiriragiria no kona ringi ni gioka na ni kiahituka gitirari giaku kiu kiria giaku ngai ni akuhaririirie undu uria wi waku ngai ni akuhaririirie utugi uria wi waku ngai ni akuhaririirie thayu uria wi waku ngai ni akuhaririirie tiga gutengerania na andu muru na mori wa ithe witu tondu andu ni megutuma uthukirwo ni meciria ukiona to utigirwo thutha muno na ngikorwo ni uthiite mbere ya andu mwana korwo nao menyerera ndukatakwo ni mwitio wone ta wi kuraihu muno totangikinyirika ngai uria twaragia uhoro wake ni ngai ungauranagia Sodomu na ithaa rimwe ni ngai uninaga thino hindi ya Nuhu na mai na ndorio kiuria ni mundu ni ngai wa bararagia ni ngai urutaga Mephibosethu ruo-ini na thina-ini na goka kurumanira metha-ini ya muthamaki Bwana asifiwe sana toni amenyerete mĩario ya gucukura na kuu takataka-ini ngai uyu ni ngai utwaranaga na andu ake tiga kurwo ni hinya tiga kwaga thayo ni kawira kau gaku kanini uigite gakioski kau githe nduonaga tigiti wa kuroka ho githe nduonaga mbeca cia gwikira ngari maguta githe mwana waku ndaracokire thukuru na ndona komba ndonoya mbeca cia school fees loan ndonoya ona ndure apuone mura apply loan nayo githe mwana waku ndaracokire thukuru ni wira ucio kaunyarara no kauira na kwanja ni andu maroka gukomba hariwe nekera ngiri ngurire mwana kiratu tondu aracoka thukuru rucio na ni mutarukire ndukire ngai ni thengio ndumenye we wina hinya na wina uhoti wira ucio nduthie na mbere na kuhanda kigongona-ini wira ucio nduthie na mbere na kuneana hari ngai ndumenye hinya wa ngai uri iguru riaku ndumenye utorania wa ngai uri iguru riaku no menye ngai ni akwendete urecokia niki tiga gwicokia mwathani ngai witu arotuiguirira tha na ngai witu aroturirikana maundu-ini mothe ni kugerera ugeragira ruo-ini ni tondu wa muciĩ waku tiga kumaka ihinda ria kuhumurwo ri igerio riu ndukugerio ringi ukugerio umuthi rucio hotanirwo ni ngai mwathani arogocwo ni gukorwo wi confused tondu menyaga kana wikuo kana ndurikuo kana wi mubango-ini wa muthuri guo kana wa mukaguo kana wa mutumia waku kana nduriho wi mubango-ini wa ngai tiga kumaka ngai witu uri uthikagiriria na ngai uria waragiriria ndakareka urire na ndakareka umire uguo mwathani ngai witu arotuiguirira tha thigithigi icio ciho cia musitigana nacio icio itikagirio tungate ngai icio itikagirio uge Jesu ni mwathani icio itikagirio uge Jesu ni muru wa ngai na itigatume otebebe ndukoimereri-ini tutafuata reri Bwana asifiwe sana ndukoimereri-ini ni waigua muru wa ithe witu ni waigua mwari wa ithe witu ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni muigua tha uguo ni wega kuiganira na wirute kuiganira na wirute kuumiriria ngoro na wirute kugia na thayo na wirute kugia na hinya ni tondu torania wa ngai witu uri iguru riaku we ni we ngai aruthireirie umwariririe muhuro wa riwa we ni we ngai etereire aigua rio kuga no rio kwira andu ake ngai akuhe thayo ni andu acio maguthiagira rungu na wenji no kuri tigana nao wachana na wao kiria ngai uigite ni ukugia na ingigeria kuhingiriria no nginya urigia kiria ngai uigite ni ngugia ona ngigeria kuhingiriria no wira wa tuhu kasi ya bure na kiria ngai uigite ni giakwa kwanja gitikugera moko-ini maku giguka direct ngai ni aritha mugate wa Elija wokire direct ukuitwo ni kigogo na gitiahutirie na ke Elija ndaruthireirie mukanye uria kuwite mugate aruthireirie mugate uria kuwitwo ni mukanye mwathani arogoco no menye kigogo niki nyamukiriaga na kuuguo takataka-ini ona we ukureherwo uria uhari uri mugate uria wi waku ukureherwo uria uhari no ndukaruthireirie mukanye uria kuwite mugate ngai arotuteithia ngai witu arotuhotanira
Ngai ahe ngoro yaku kuiganira na Ngai ahe ngoro yaku thayu na ni njui ni hena mundu ndirariria mwathani arogocwo Ngai ahe ngoro yaku gikeno na Ngai akuhe kuiganira ni tondu ni tha cia Ngai igukinyitie hau mwathani Ngai witu amurathime ngacokia ngatho na ngakena muno ni tondu wa andu aria othe turunyitanire nao kuma ira hwaini na kuma hindi ya Jambo Radio ira mathaa ma thaa kenda na Ngai amurathime na mathaa macenjia tondu Amerika mathaa mathia magicenjagia ni ndiracainira mundu mwe njuti akanjiraga mbere na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Taingira nanie thiini wa ibuku ria Jeremia 38 tuthie na mbere no horo-ini uria turi naguo wa Jeremia. Githi tutithomete mathina maingi muno maria Jeremia aragerera thiini wamo. Githi tutithomete maruo maingi muno mundu uyu wa Ngai aragerera. Na nindakurire kuma haha 38 ri rugano ruru ningi niro ikara undu ungi. Onawe kote nda gucenjia kote nda kugarurira mwathani arogocwo itanjira atiriri na nikiuria kihuthu umenyaga atia Ngai e hamwe nawe utauka gwati ukamenya Ngai e hamwe nawe niki giki wikaga nigetha umenye Ngai witu ari hamwe nawe nyini njui kiria gitumaga menye Ngai wakwa ari hamwe nani na ndari ndiga ndi mwega kana ndi muru ni njui Ngai akoragwo hamwe nani. Bwana asifiwe sana. We wikaga atia ukamenya Ngai akoragwo ari hamwe nawe iriria uritwo ni hinyari niguo riaga no kanywa kana niguo wihingaga mwathani arogocwo riria urakarite ri wikaga atia no horo uyu wa Ngai iriria ukenete ri wikaga atia no horo uyu wa Ngai ndi kana uramenya marakara ma mundu wa Ngai ni makontrolagwo ni Roho Mutheru na matitho ithario ndi kana uramenya ni utaukagwo ni riria urugamite wega na ni utaukagwo ni riria ugwite ithe tiguo mandiko maroiga thiini wa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Ni ndi kana ni utaukagwo umenyaga atia riria uri uthingu-ini wa Ngai na riria uri utheru-ini wa Ngai wikaga atia hindi iyo riria urakarite muno tondu gituraga ukenete ri wikaga atia na Ngai na wikaga atia na kiugo kia Ngai umenyaga atia nigetha witikie wi mwite wikaga atia nigetha witikie ti theru ni wahonokire no gikurwo ni njui andu aingi anyu ri ni gukunjwo makunjirwo moko tondu mari andu a mbara ni njui andu aingi anyu ri ni gukunjwo makunjirwo kanua tondu mari andu a irumi mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na niho hakinyaga ukarumwo wiroreire ukoiga na ni thengio Ngai tondu ni wahonokirie tondu koni riria ndetagwo ng'ania uyu ndangiarara na nie ndare mwathani arogocwo ukamenya ti theru ni ndakurirwo ti theru ni ndohorirwo marakara-ini ni ndohorirwo ruthuro-ini. Ngai witu ni Ngai ariu na ari ithe witu ni hari kindu kimwe ngwenda umenyerere muno ngoro iyo yaku menyerera ngoro iyo yaku tondu ina bata uthamaki-ini wa Ngai na ni bataranitie muno uthamaki-ini wa Ngai ni tige kurakario ni mundu tiga kureka mundu ahake ngoro yaku rangi ona kana ni rangi muthakate. Bwana asifiwe sana. Tiga kureka mundu apainti ngoro yaku tondu kuri andu marerutanirio tuku na muthenya matigirire ni warakara ona ithaa riaku ria kuhoya nduri urarakaruko ukiingira kigongona-ini kia Ngai nduri urarakaruko tiga kureka riu umenye umuthi ndukareke andu mahake ngoro iyo yaku rangi. Mwathani Ngai witu arokuiguirira tha na tuhe utauku wa kiugo giki tiga kurekereria andu mahake meciria maku rangi menya ni gwitwo wititwo no gathuro no kamuro ni Ngai
ndukana makio ni uri andu mekwaria ndukana makio ni uri andu mekuga makio ni uri ugwitite no uri uguthurite na agakwamura Mwathani arogocwo muno ira niyo ni ira ona iyo ni kuri ithira muingi muno hoire mari kuria kuri umwe wi bururi wa Qatar kuri ungi bururi wa Saudi Arabia na kuri ungi bururi wa Bahrain na negeretwo no inyu muneaga acio murutagira wira ira hari mutumio muranjirire atiriri na ndiraigua nducio wahota ngoro yakwa muno aki Yesu ni Bwana aki nimeamini agia githori ni rutarutitwo githori aki nimeamini Yesu ni Bwana Bwana asiwe mutumia ndiramuthikirie ndiraigua ndirera Ngai ni thengio na dina tuondo aki Yesu ni Bwana uliniombea hii kidonda haikuwa ipone. Bwana asifiwe sana. Kironda gikaria guoko mwena uyu wa iguru na gikaria mwena uyu gikoimirana na ndanahitha athi kwa wagangao arero tafuta wenye maandiko ndio watajua hii maneno. Wenye maandiko ni mimi na wewe, wenye kitabu ni mimi na wewe. Tafuta wenye vitabu. Uguo ndugetigira ndukae kumaka na ndukae gwitigira undu ona uriku tondu ni ihinda ria guteithia Ngai witu, ni ihinda ria kugocithia Ngai witu tondu twahoya nake thutha wa thiko ciganona guoko kuu kironda kiu gikiambiriria kuuma. Brother yake akimwira huyo mganga wako akona nguvu, akimwira sio mganga, niliopewa na mtu wa Mungu. Hari ungi wa guthirwo ruhi ni nyonete yo maundu video ini akoretwo ni murio ne dota yake muthuri wake angimuhoera kiguthorohero ru muno na ni muthuri mukuru. Bwana asifiwe sana. Lakini ndiatigithirie mahoya ndukamake nitugwitwo maritwa manene. Ndirandikire maritwa maithira muriria hoire rikahonoka mari mabururi-ini mao. Ndirera Ngai fiu ni gwenda wongerere wira uyu na ni gwenda utheremie. Uraria kiugo gia kuhonania gukahonwo, uraria kiugo gia kirathimo gigakinyirira andu aku mari kuraihu. Riri ni ihinda ria kwaga gwitukania ari na reithe witu. Ndukamake ni uri andu makuonaga kana uri andu magukuaga, iyo ni shida yao. Ndukareke mundu ahake ngoro yaku giko, ndukareke mundu ahake ngoro yaku rangi. Tungata Ngai tondu niwe ugwitite. Bwana asifiwe sana. Ndituthomete rugano rwa mundu ugwitwo Jeremia muno, na tuthomete kuma chapter 1 na rutwe chapter 38. Na twi chapter 38 nituthomete laini ya mbere na tugakinyirira ginya laini ya gatandatu na ya mugwanja, na nitwatigireire mundu ugwitwo Jeremia ni aikio irima ria muthuri uyu ugwitwo. Bwana asifiwe sana. Riejetwo ni mundu ugwitwo Malikija. Na ngikuria atiriri gwaku muciiri ni irima ririku wenjete ria gwikia andu a Ngai ho? Giti kiu ikaragira ri gwaku mucii ukiria gakima kana ukiria kanyamu karia urakiria ri nikio uikaragira ugicirira andu a Ngai? Mwathani arogocwo muno. Muthuri ugwitwo Pasuri wa Malikija, irima riria mundu ugwitwo Jeremia iketio riari gwake mucii. Onawe gwaku mucii ni kuri giti kiria uikaragira ukiaririra andu a Ngai, riu ni irima. Ugiukirira andu a Ngai, riu ni irima. Na ni ubatie ni ume irima-ini riu kana urithike, witikire kurithika. Irima riri riejetwo ni mundu ugwitwo Pasuri wa Malikija rigathira mai, na ihinda ria gutwirwo kwa Jeremia ni rikinyire. Mwathani arogocwo. Na ngikwira Jeremia ithiete na icunje na nigwenda undirikanie unjire gicunje gia kuma 38 guthie na mbere ni gicunje gia kaigana no taukitwo atia nginya hau tukinyite. Mwathani arogocwo.
ndakuriri horo urakinya handu ukehiuria ugakinya handu ukehiuria no thiaga ugikuraga ukigimaraga ukigiaga na hinya uhoro uyu taririkana tugithoma thiini wa Jeremia 21 uhoro wa muthinjiri Ngai uria wetagwo Pashuri akiigua kihunjio kia Jeremia ni kianeneha muno unabii wa Jeremia ni waneneha muno uguurio na ugi wa Ngai ni waneneha muno gukira wake akihurithia Jeremia iboko na akimwohererithia ndungu ile tigo mandiko matwirire Ngai ni atoiguirire tha no muthenya uyu ngiri Jeremia athirio na mbere na unabii akimwita magori misabibu kiundu gia kuguoyohania kiundu gia kuguoyohia Ngai witoro tuiguirira tha unabii nduguthira wakorwo umite kuri Ngai utungata ndwithira uria umite kuri Ngai ndukamakio ni mikire ya ndu ya maundu makio ni ngwataniro yaku na Ngai uria etarie na uria ehana na Ngai ni egutwarana hamwe nawe umuthi ni tugukorwo na ihoya na rucio ni Friday na gwe no tugakorwo na ihoya na andu me thiini wa bururi wa Katara mahurite thimu Ngai witu ni atuiguirire tha na ni hari undu umwe kwenda kumwira ni hari undu umwe kwenda kumwariria ndimwire tigai gwitigira ona korwo uria wi mbere yaku hana magori misabibu hana gisikia kuru wacha kuogopa Mungu yupo nawe madiko maratwira atiriri thiini wa Jeremia 38 reke tucokere kuma kamuraini gakana nigetha uririkane na nigetha tuhote guthie wega hindi iyo anene magikira muthamaki atiri twaguthaitha ureke mundu uyu oragwo niwaigwe ni kuri andu marakuhoera rutha onino ni kuri andu marakuhoera rutha weherio ono muthi uyu kuri andu marahoera rutha jeherio onawe kuri andu marakuhoera rutha uragwo Ngai ni akuiguirire tha na Ngai ajiguirire tha magithii makira munene mundu ni atugire muno twaguthaitha ni guthaithana marathaithana kwi hindi ugithoma ibuku ria Jeremia wega maratakaga Jeremia direct na ningurutite horo ucio wothe no riu ni ihinda maragerera moko-ini ma muthamaki kai hihi Jeremia akinyio refeveriku ni roho mutheru wa Ngai magithii makira muthamaki hindi iyo anene na noigwa ni anene magikira muthamaki atiri twaguthaitha ureke mundu uyu uragwo kuona ati no kuguoyohia araguoyohia andu a ita aria matigarite itura-ini riri na hamwe na andu aria angi othe ni undu wa uria amaragiria mohoro ta macio ni undu mundu uyu ndegusariria andu aya wega tiga ouru ndegusariria andu aya wega tiga ouru gikwira ihinda riri Jeremia athugamite ta mundu wetagwo Mikaya wa Imra na ni twathomire muthenya wa Sunday haria twathomithagio ni our mom thiini wa ibuku-ini ria athamaki Bwana asifiwe sana ni kudirikania ni hatwathomaga Sunday njira ni athamaki cigana kaito ndi mwihokeku nyonekana twari hamwe githomo-ini gia Sunday andu aya makihoya rutha na mahoya rutha kwi muthamaki makimwira tuhe rutha turage mundu uyu tathikiriria icokia ria muthamaki Sedekia githi tutithomete thimo 15 kamuhari ka mbere uhoro wa icokia ihoreru haha ni he kuoneka icokia ihoreru hari muthamaki worio kiuria kirituri twaririe uhoro wa icokia ihoreru ndugatuike mundu wa kumbuthura ngui
Tareke tuigue icokia ria muthamaki Sedekia thiini wa kamuraini ga gatandatu. Nake Sedekia muthamaki akiuga ũũ: towe ucio moko-inĩ manyu, riu nĩ icokia ihoreru andũ a Ngai, amu muthamaki ndangĩka ũndũ mũtekwenda. Muthamaki ndangĩka ũndũ mũtekwenda. Kweli. Hindi iyo makinyita chapter 6 verse 6. Hindi iyo makinyita Jeremia makimuikia irima-ini riejetwo ria mai ria Malikija mũrũ wa muthamaki kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, magĩikũrũkia Jeremia irima-ini riu na mĩhĩndo. Nakuo kũu irima-ini gũtiarĩ mai tiga o mũtondo mũtheri, nake Jeremia agĩgĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Muthamaki ni acokia icokia riake ta muthamaki nerutaho, oiga towe ũcio. Andũ acio maheo rutha nĩ muthamaki, makinyita makimuikia irima-ini riejetwo ria mai ria Malikija mũrũ wa muthamaki, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Makimuikia irima-ini thĩinĩ ria mai ria Malikija mũrũ wa muthamaki. Hallelujah. Agĩikio mũtondo-inĩ. Ihinda ta rĩrĩ we rĩngĩ gũkora rĩ, ũngĩka atĩa? Na tondũ nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ, na kũrĩ na Malikija a ihinda rĩrĩ, kũrĩ na Sedekia wa ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtaracirĩra andũ a Ngai wega rĩ, ũngĩka atĩa? Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Twakinyĩtie rĩrĩ verse 7, tukiuga nĩ tũgũka kũrora ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, Bwana asifiwe sana, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrabatarania ma Ebedi-Meleku thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia thamaki na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia anabii a Ngai. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku. Githĩ ndwakĩririkana hau nĩho twagĩkinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 38 verse 7. Na rĩrĩ, Ebedi-Meleku Mũkusi, ũmwe wehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, na agaikara kũu nyũmba ya mũthamaki akĩigua Ngai. Haya, laini ya kanana. Ebedi-Meleku ucio akiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki. Laini ya kenda. Akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, mũthamaki witũ, andũ acio nĩ mehĩtie. Ndanarũgama na waganu ũrĩa wekwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki. No wĩra-inĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Na niwe wĩhokeirwo thito ya nyũmba ya mũthamaki. Na nĩ waiguire kũrĩ hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa matangari nyũmba ya mũthamaki. Na nĩ waiguire kũrĩ hĩndĩ twarĩtie ũhoro wa matangari. Mũndũ wĩhokeirwo kinya matangari. Ngwĩciria no mũririkane rũgano rũu. Na he mũndũ ũrarũcokerete thimũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, mũthamaki witũ, andũ acio nĩ mehĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩte Jeremia mũnabii, o ũcio maikĩtie irima. Nake hihi ti itherũ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkuĩra handũ hau arĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu, nĩ ũndũ gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtirĩ irio rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wĩhokeirwo maũndũ manene ma nyũmba ya mũthamaki, mũndũ wĩhokeirwo hinya, mũndũ wĩhokeirwo ũhoti, mũndũ ũngĩarĩria mũthamaki aigue. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ manehokerwo, kũrĩ andũ manakorwo marĩ ma-PA ma andũ, no na ma-bodyguard ma andũ, wĩra wao nĩ kũmatindĩka na guoko kuo na kuo motho, mũthamaki ahĩtũke. Mũndũ ũcio handũ ha gũkwarĩrĩria, athiaga kwarĩrĩria andũ wao, athiaga kwarĩrĩria andũ arĩa matagĩrĩire. Mataro marĩa arahe mũthamaki nĩ mataro matangĩkinyia rũru, nĩ mataro matangiumĩria rũru. No mũndũ ũyũ Ebedi-Meleku
akimenya na ndihokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki ona ndihokeirwo indo ciothe cia nyumba ya muthamaki. Bwana asifiwe sana. Niguthie kwaria na muthamaki uria kuri. Tathikiriria uigue ciugo iria ahuthirire thiini wa raini ya kenda, akimwira atiri, mwathi wakwa, my boss, mwathi wakwa, muthamaki witu, andu acio ni mehitie ni undu wa maundu maya mothe mekite Jeremia munabii. O ucio maikitie irima, nake hihi ti theru ni egukwira handu hau ari ni undu wa ng'aragu, ni undu guku itura-ini riri gutire irio riu. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue laini ya 10. Hindi yo muthamaki agiatha Ebedi-Meleku ucio wari Mukusi, akimwira atiri, oya andu 30 mukarute Jeremia ucio munabii kou irima riu atanakua. Mwathani arogocwo. Mani maundu tuhutitie, ni maundu twaritie ati oya andu 30 mekuoya ki? Tage tuigue horo wa indo iria mekuoya kwa muthamaki. Nake Ebedi-Meleku agikioya andu acio magithie nao, nake agitonya nyumba ya muthamaki, agithie rungu rwa handu haria haigagwo muthithu wa indo cia bata, akioya ndangari iria itetwo ho, no igwe hokeirwo nginya ndangari, ona itakunye mbuthu cia nguo, ugai ameni, agicikurukiria Jeremia, haleluya, kou irima-ini riu na mihindo. Bwana asifiwe sana. Uhoro ni twaritie ni tuthomete. Ngai witu ni mwihokeku. Nake Ebedi-Meleku ucio Mukusi akira Jeremia atiri, oya ndangari icio ona itakunye icio cia nguo uciikire njegeke mwena wa na thiini wa mihindo iyo. Nake Jeremia agika o ta uguo, agiathika. Ndaruriria kiuga ici ni ndangari mwandehera, tondu mundu wa Ngai ndakoragwo atongoretio ni mwitio. Mundu wa Ngai akoragwo atongoretio ni kwinyihia na kwambararia Ngai. Nao makigucia Jeremia na mihindo iyo, makimuruta irima-ini riu, nake Jeremia agikara o kuu kihingo-ini kia arangiri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri andu a Ngai, ni ui kana ni hari na Ebedi-Meleku handu waragiriria wira wa Ngai, waragiriria unabii wa Ngai? Ebedi-Meleku ugikuhingurira murango, akwirigerera haha muro ithe witu, uthi ukahunjie injiri. Ebedi-Meleku ugikuhingurira murango, akwirigerera haha uthi ukarie uhoro wa uthamaki wa Ngai. Aingi ni kuhinga mahingaga, aingi ti kuohora mohoraga, aingi ni kuoha mohaga. Aingi matiaragiria thamaki, mamere tiga kurwa na kanitha, tiga kuhatiriria kanitha, moigaga uguo woiga muthamaki witu urotura tene na tene. Muthamaki witu andu na kuria kurumo maroiga nowe. Muthamaki witu andu na kuria rugongori, kibira ya rugongori, githunguri kia rugongori, gathanje ya kianda ya rugongori, maroiga niwe urotura tene na tene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni kwagite Ebedi-Meleku ukwariria unabii wa Ngai nyumba-ini cia muthamaki Zedekia. Ni kwagite muriithi aria maroneka ni akwiyenda nigetha marie na manyue, matongoretio ni Ngai yanda, matongoretio ni Ngai ya igweta, matongoretio ni Ngai ya ngumo na Ngai ya ithomo cia iguru. No kaburi-ini, mwitio guthirira kaburi-ini, igweta ri guthirira kaburi-ini. Ngai uyu ni aguteithie urugame mwanya-ini na ithenya-ini ria Ebedi-Meleku, wariririe na utetere wira wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirahiuhira wana roto ni jontu thomete jatha-ini muno. Bwana asifiwe sana. No ngeigua roho wa Ngai akindeithia njokere undu uyu. Ngai witu aromuririkana, Ngai witu
aromuhotanira. Indo ici citiarĩ cia bata nyũmba-inĩ ya ũthamaki, no nĩcio Ebedi-Meleku ahũthĩrire na andũ arĩa athirwo andũ 30 nĩ mũthamaki Zedekia, na agĩathwo athiĩ akarute Jeremia irima-inĩ rĩa maĩ. Ebedi-Meleku akĩra mũthamaki, menya mũndũ ũyũ akuĩre gũkũ. Ũcio nĩ wĩhia mũnene mũno kuoya mũndũ wa Ngai kũmũikia irima. Ũmũthĩ ũyũ marerwo yathi arĩ ũgũthe biũ, nĩwe wĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tondũ tũtirĩ na Ebedi-Meleku wa gũtwarĩrĩria. No naguo ũthamaki ũyũ nĩ wĩyethagĩra njĩra, ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ wĩyethagĩra njĩra na nĩ wĩyaragĩrĩria. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekwarĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩake. Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũhotanaga nĩ ekũharagania metha icio ciao, icio maikarĩte makĩrĩa na makĩnyua, nĩ ikũmahiũhĩra na matua kwaria magakunda cai mũhiũ makahĩa hũthũ mũno, tondũ hau hatirĩ wĩra maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ruta wĩra wa Ngai ũtegwĩtigĩra, ũkĩmenya wĩna mwarĩrĩria, ũkĩmenyaga wĩna mũteteri, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Igũrũ rĩothe rĩa mbũrũrũkire rĩkiuga, athuri arĩa 24 nĩguo tũthomete ũhoro wa kũguũrĩria gatwĩra, ciũmbe inya iria i muoyo, araika Ngai othe makĩambũrũrũka makiuga, ũcio nĩwe wagĩrĩire mũno, na nĩma nĩagĩrĩire. Nĩwe wagĩrĩire mũno, na nĩma nĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra. Menya ihinda ta rĩrĩ we nĩwe ũthurĩtwo nĩgetha ũtuĩke Ebedi-Meleku, warĩrĩrie ũnabii wa Ngai na ũtetere kiugo kĩa Ngai. Uguo guo mũroiga tiguo, nĩ uguo mũraria cia Jesu witũ tiguo. Njũĩ Jesu witũ nĩ mũtheru, nĩ mũrũ wa Ngai. Arĩa moigĩte nĩ njĩragereire harĩ Maria rĩu ningĩ nĩ moigũkĩtwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra, na Ngai arũĩrĩre wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ aromũtongoria mũrĩ o harĩa mũrĩ. Na inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mũthurĩtwo, menyererai ngoro cianyu itikahakwo rangi nĩ andũ, na ndũkae gwĩtigĩra. Menyerera meciria maku matikae gũthũkio nĩ mũndũ. Menyerera ũtungata waku. Reke ngwĩre tũtungataga tũkĩnyiragwo, na nĩ kũrĩ andũ matetĩkanĩtie na ũtungata witũ. Tigana nao, wethiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ agwĩteire. Ndũgecirie atĩ ũiyũkagio nĩ andũ othe, ndũgecirie atĩ ũkwendwo nĩ andũ othe. Jesu ndendirwo nĩ andũ othe. Musa okĩrĩirwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Harũni na marĩ amwe na mwarĩ wa nyina, nginya makaragia rũtũrĩko. Nĩ tarĩ we waragĩrio nĩ Ngai. Rĩu we wĩtagwo Musa kwarĩrio. Bwana asifiwe sana. Kĩnyũrũri. Rĩu we wĩtagwo Musa mũroti, Musa mũheo ũhoro, Musa mũhonoki. We nowe Musa mũhonoki gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ a hakuhĩ nawe, andũ muongete nyondo ĩmwe ikĩmũrera. Bwana asifiwe sana. Rĩu we wĩtagwo Musa muoni maũndũ, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Yarĩa mũtagĩtanĩtio na ũrĩa cia megũkũnyũrũria atĩa. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha. Tuĩka Ebedi-Meleku wa kwarĩrĩria ũtugi wa Ngai, wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nyona mwagarũrũka inyuothe na mwaũhũra inyuothe, niĩ ndikũgarũrũka na ndicenjia. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai utegucenjia kana utekũgarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. No rĩu harĩ ũrĩ o ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩ Ngai agũtoranĩrie. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa othe tũnyitanagĩra nao, Ngai witũ aromũtoranĩria. Na Ngai aroe mbara cianyu ciothe. Nawe watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki. Na ndũkarute wĩra ũyũ ũgĩethaga bĩba kũrĩ andũ. Waruta wĩra ũyũ ũgĩethaga bĩba kũrĩ andũ, ũgĩethaga subscribers, nĩ ũkuogora rũrĩmĩ. Niĩ nĩ mĩoyo ndĩretha. Nĩ ngoro ici batarĩtio nĩcio. Tondũ baba nĩ arĩ njũria kĩũria. Ndakũnengera tarandarĩ ũrĩa tũrathomire irarĩ. Wonjorithĩtie atĩa? Andũ meciragia taranda no mbeca kuonjorithia mbeca ũtonge. Nĩ kũrĩ na taranda cia Roho Mũtheru tũhetwo na tũtiracionjorithia. Nĩ tũrĩ na taranda cia wĩtĩkio tũhoere arwaru mahone no tũtiracionjorithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai ũrĩa we. Na niĩ ndikũrũmĩrĩra ngai cianyu cia maroku. Ndikũrũmĩrĩra ngai cianyu cia Baali. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ andũ mathiaga ikundi-inĩ nĩgetha watua kwendia mwarĩguo agagakĩgũrwo wakwa nĩ niĩ ngwĩyenderia na nĩ niĩ ngwĩgũranĩra. Mimi niko na mali. Hatutanunua bibi yangu na wewe. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikũnyitithania kĩgongona gĩkĩ na ngai cia maroko. Ndikũnyitithania kĩgongona gĩkĩ na ngai cia ũhoi wa mĩhianano. In terms of kũracia na kũgũrana na kũgũ, icio nĩ cianyu, kaeni nazo. Bwana asifiwe sana. Ndigũtukania Ngai ũyũ na ngai cia mĩhĩrĩga. Ũcio wĩra ndikũruta. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kwarĩrĩria ũnabii wa Ngai na kwarĩrĩria ũthingu wa Ngai na kwarĩrĩria ũnene wa Ngai ũrĩa nyendete na ũrĩa njaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Twakinyia Jeremia 13 twatigĩrĩra atĩrĩrĩ, nao makĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩyo makĩmũruta irima-inĩ rĩu, nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Nĩ ndakwĩrĩte nĩ ngũkũhutĩria hanini ũhoro wa kĩhingo kĩa arangĩri. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ nĩ kũrĩ kĩhingo kĩa arangĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha arĩa marũaga na Old Testament na New Testament asike maikare o ulimwengu ũcio wakierefuka watatoka mahali pale. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai iroge igũrũ rĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ũkiumagara no kĩhũndũka. Na maũndũ marĩa marĩ mbere yaku Ngai akũhingĩrie. Ndaria thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ndaria ũtorania ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ndaria hinya wa igũrũ ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Uheani wothe uheanagwo thĩ igũrũ rĩendete. Nĩ thengio igũrũ rĩrĩ nĩ kwenda kũhe ũtugi wa ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo ũndũ ũyũ ũhereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Itugi cia wĩra ũyũ Mwathani ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtuga na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ Ngai witũ etĩkĩria. Kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩgũkorwo ĩrĩ repeat na kuma thaa 4
nginya mathaa marĩa Ngai egũtwĩhokera nĩ ngũkorwo ndĩ live mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na hinya wa Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtinde wega na thayũ wa Ngai arĩa kwa warĩ ũtukũ rĩu. Ngai amũmenyerere mũkĩruta mawĩra, na arĩa megũthiĩ toro mũthiĩ na thayũ wa Ngai na mũthiĩ na ũtugi wa Ngai, arĩa merekeire gũkoma, na kĩrĩa gĩothe mũkũrĩa na mũkũnyua, kĩrĩa gĩothe mũkwĩhumba nĩ gĩtherie na thakame ya Gatũrũme. Riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.